miaka mona ciana ikirekererio makeru makikiromo akagana kandi gwacenjirie cio ni mwana ore tungumania gurirwo pizza nako yuo ako sigicajama matuko maria twari agiathirwo toro wa mweri ni nguraro ucio ni mwana wenyitira kindu supermarket manangathia aregera ho ucio ni mwana wa leo thwiti ni huka matatu-ini oya na atumura. No, that was a capital offense back in the years. Mutha witũ anoya mĩthugwiti harĩa Country 5 tũingĩrĩte mbathi yetagwo Marura akĩoya tropical biscuit akĩoya agĩtumũra na akĩruta ĩno mũkũrũ augire ngari ĩyo rĩ nĩyambĩte kũihũra augire abai mũtige ndagĩka ici igĩrĩ akiuma nake hau Yewe mĩthugwiti nĩ twarĩire no mũndũ ũrĩa werutire kabara ũrĩa wehothire tũhũne nĩ mothe thimũ wangi wa thĩita na thimũ. So back to where I was. The question is the magongona ukona ciana nĩ cirara nginya raini ya irio magekĩrĩrwo makinya harĩa mũico makorio utakunywa soda yani kababa kawia cook matuko maitũ that would have been unfathomable mwana rĩu maũndũ ta mau tũngĩeragwo nĩ anabii arĩa marĩ kuo atĩ nĩgũgoka ma and all I can thikũ ici nĩ ũkoragwo na andũ makĩbanga igongona ũgĩka ithabu rĩa andũ arĩa ũratanya magoka rĩ nĩ ũbataga in ona ciana nĩ igaikarĩra itĩ something that never used to happen. And you even put a facility for them, a bouncing castle, a trampoline. Kindu gya kumakipa busy. Matuko maithuri. Ona igongona rige meati ari. Soda was asking for too much. Soda. Ona te mwana actually ona ngionirwo na soda. You see, you looked very odd. Akazifanyatana ciarĩ ndayu. Ciarĩ ndaya. Yes. You looked very odd. Ndio tira soda cia ukana mathandũkũ ma mbaũ. Yes. Tigaru icekerio plastiki. Na itũra igima nĩ rĩarĩ na kĩhoto gĩa gũkũria waruta kũ soda. Waheo no. Waheo no. Na nĩ akwaga gwĩtĩkia akũnyite guoko mũthiĩ ho akonfirm. Oka mũthoni. Oka. Insuluranywa. Waruta kũ. Waruta kũ. Nĩ tata. Ũrĩkũ? Tata wa Meru. Gũkũ. Tũthiĩ okuo. Kana ũkiuga atĩrĩrĩ. Waruta kũ soda. Ndonũra mũkonde ndarĩa. Ocokio nginya nduka-inĩ gwakĩragwo. Atĩ nĩma. Atĩ waheo soda ĩta merchandise ma kũhotana. Nĩ hagĩũthi. Soda. Nyamũ yagũragĩrwo mũndũ mũgima as a sign of respect. Ati na nĩ ũkũgũra soda. No, and you cannot buy. Actually, kwa iretu mahikire kiugo soda. Thotha na shipori. At most, and these were very rare occasions. Tara gũkĩte mũthikabu. Refreshments ya ihenya tũirĩtu tũnini rĩ. Gũthiĩte mũno rĩ. Mwaringagĩrio Joyce ĩno ya kũhũrwo maĩ. Juice. Nĩyo yo. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa rĩu nĩ igongona rĩrĩa rĩcikĩte biũ. Yes. Kana mũndũ wĩkĩte ũhiki itũũra. Rĩu nĩ igongona rĩna nginya gĩkĩro kĩa Wonder Joy Party World. Yes. Na mwĩki wa ũhiki nake no mũndũ ũkĩiguĩte kĩmondo. Yes. Akiuga hĩ ciana nĩ cigetherwo kwĩnja. Iringĩrio. No maheo wĩra wa kũringia rĩ. There are some of the foundational people who actually invented corruption.
Mayo cuba inya cia kuringia ri. Forefathers of corruption. They are actually the despots who invented corruption. Ayo cuba inya cia kuringia. Direct. Arekagira ciake mita-ini. Na ciana anagererio ta mbeca cia campaign twamenyaga ciathi nao. Agatigia igiri. Na kohetwo inya. Yes. Iringerio ciana. Yes. Ona cio cirire na ikenere uhiki. Yes. No muneo wa kuringia juice. Yes. Aba sheha. Yes. No menye muguri wa juice icio ri. Aura nginya gato keru ya kuringe. Ira kuringeria juice ya ciana. Mukero mwerera-ini. Agaitithia juice iria. Agacoka rĩu akonereria karimenu. Ndaka-inĩ rĩ. Ikonorerio bucket. Actually, that was some of our first experiences ya ukoro short change. Tondu ne maĩ twanyuaga, it was virtually tasteless. No rangi ũcio twanyuaga. Tondu ratio ya maĩ na juice. It was actually 19-2. Or 1. Or 1. Actually, wakora nĩ ũkũnyua maĩ ikombe inya just because they have a color. Tondu nona rangi wa juice. Yes. No mucamo ri. No muchingo tu kwa ubali. Yes. Yule kiona yes ni muranywa kindu kihana juice. Yes. No yathikanua. Yes. Wajekeria nĩ irio ri. Koyo wambia twara gwake. You know, juice was converted back in the day. Gutanoka ino egina this scam. It was super deep. That was a scam. Super deep was another scam. Tiepagiti mwenegi anyuno ni ihethate. Aga tu emere mi omwego modo tamo matia to huro kaija. Ay, scam. No, juice. No gwĩciria nĩ ũndũ wa kwaga gũcamĩrio juice magongona indĩ. Yes. Andũ amwe makĩdiscover no kũhũthĩke kĩndũ kĩngĩ. Yes. Affordable. Yes. Makire super deep. Yes, rĩu tũkĩmũndũ kĩna ngobia ii. No, juice yona ti mĩciĩ mĩingĩ ona juice gĩcagi tene. Atĩ juice. Juice ya kũringia. Juice, mũciĩ juice. Ati muringirio juice ati mwaria after ruore ona ati ndiko ici ona after lunch nokugũrĩtwo gĩcoda kĩa 1 liter to nĩ Sunday. Juice. Actually no kwĩrwo kwarĩ juice nyingĩ cia itonga cietagwo Tree Top. Not a mass product. Yes. Kũrĩ ingĩ nacio twakĩonagĩra TV-inĩ rĩrĩa twagĩena kũndũ kwĩnayo cietagwo Libena na Lucozade. Nginya rĩu andũ mona matingĩkinyirie Lucozade maugire nĩ arwaru. Juice ona nyokwa agĩathire kũndũ. Tarĩu mũreherwo ga shopping tondũ nĩ gwakiuma mũndũ na Nairobi kana na kũrĩa kũngĩ. Oka na ga shopping. Ndangĩũkĩra shopping ya juice ya kwinja rita. Rita andũ makĩambata. Kwarehagwo gakwenja kaigano. Na ndĩrakwĩra nyamũ ĩyo mwathimagĩrwo ta polio. Thimagwo gũkĩra ndawa. Nona njanjo ĩrĩa ciana ikundagio. Drops. Oh, igwe nĩ waca. Nyamũ kanyamũ ka mililita 300 rĩ gakĩgũthaga mweri. Na nyũkwa nake agũcoka mĩige kũndũ mũtangĩkinyĩra ona mũtangĩcirĩria. Ona tiga gũkinyĩra ĩ ta kũndĩa. No igwo hau ũhutie we ũhurũke. We general rĩ General Muhoci rĩ ũhutie wonanwo nawe. Yes. Wĩngĩrwo kwega kĩ? Kwega. Well, there are some of us who would tempt fate in a remarkable way. Ugathi ukamiugĩrĩria kudu. Ũkũhurũka mwĩrĩ. Wacoka waugĩrĩria rĩ Saitani akweherera ũcio ũgũtũmĩte rĩ ũkeyũria
Yeah. Yeah. Oge waku mukunde rwakwira ongerere mai. Mundu othe amwiragia ongerere mai nigetha ndikamenyeke ni tingiarire. Yes. We nawe ongerera mai ri tondu wa panic ri ukaihoria to. Anakiona twakura ri twajia maisha ri kindu kia mbere mundu ataraga gwake ka one bedroom. What do you call this? Gasingo kare waikaraga. Ni juice ya kuringia. Na agura kwanja kibuyu. Uri herie. Ndio historical. Wana mugeni okona kaire tukare ndaoka. Karingiria. Ndio na fridge kanini. Tomato. Karibu juu. Wana muciorani wakora nginya icagi kuria gwitu kanya mui kwe muciora mena nginya baiti tanya cia diamond. Juicy. Na ciana itirorio. Yeah, they are not excited. Juicy.